ciake na ciana cia ciana ciake. We wathondeka waku wamba wariganirwo kiuga nie ndikumaka ona uyu wakurira no na kaba njiganire na yagirwo korwo vice versa ona kaba nie nenge guoko gwakwa nengere mwana wakwa rie no yeigire ona kaba nie ndie mwana wakwa nie ndure na ni gicakayo kinene. Mwathani agoco ni gukorwo we ureciria haku nduramakio ni mwana uyu waku okaga ndumuragia kwa umako okaga uma cukuru ndwenda kuhuana uria ndwenda kumenya uria huana wamunecia school fees we waiga bata ni wamurihira fees ukarikania nake. Mwathani agoco ni wenda kumenya hihi muturire wake beyond githomo kiu uhuana atia ni wenda kumenya no menya ona okamwira ure part nene ya muturire wa mwana ikoragwo muciari tondu wo mukuragia uria endaga we atuike iwe ingi ni aiding uni guteithiririo kwa atungatiri guteithiririo kwa arimu kumushape no tondu we niwe wanjagenagiria nake haria kuma kihumo we niwe mushapaga wendaga uyu agatuika atia ungitera ikinya haria na haria mbere no hakageka atia hakahitana niguo ni wenda kumenya beyond uyu mwana uyu ku na andu aya aracira nao na nona kumenya tumaundu tatu no riu ni harakinya handu you only thinking about ureciria nie igo ndwenda kumenya bata ni uhingirie ni marire ni monire shelter and everything. Riu generation kana kehinda turia turi ruciaro ruria rwikuo maramanengera thimu niguo ndakamuririre ndakamugie no menye handu ha muciari atuike murata hari mwana thimu niyo yaga ithenya riu na thimu yo ni iramatwara maundu-ini mangi ukaiguaga ni kuragia na hahu no niwe watereire ki niwe watereire ikinya. Mwathani agoco ha he andu eri ngumuonagia he atumia eri ngumuonagia umwe utendire kumenya kana mwana wake ni agukua ona akua no sawa na he ungi haha waigire wakua ni wakwa ndaguthira. Mwathani agoco ni tukuria ne nguka tuikare giikaro kiu ona wa muneana kuri uguo maraneanwo woni otonga ni sawa muneane ne nguka turie ciaku no ciakwa ni ciakwa ti citu nawe akimuhitha. Mwathani agoco ni muciari mugi akihitha wake akiuga ni wakwa ndakurira ni kwitagwo musemo ugaga ndayumaga murogi namo no nie kuga muage atiriri ibuku ria Johana ndaini yakwa Biblia yugaga uria wihokete Mwathani yugaga uria wihokete Mwathani ndaini yake ni gukaumaga njuwi na ni njuwi cia uturo ndukaigage ati aya akwa ni ndaciara uga aya akwa ni ndaciarire ukimahoera to njugire kindu kimwe kingi tuteithie kugitira ruciaro ruru ni mahoya ati riria hoi-ini waingira bedroom he muruta hindi yo disho honoka ndona he mutumia wa hehenjeka nigua ukahehenjekaga uguo ni undu wa ciana ciaku ni undu wa ruciaro ukamariragira ugetanaga kuri na iguru ukeraga Ngai aya uguo aya akwa ti akura ni agutura tondu he kindu kimwe no remwo ni kumahura no menya he amwe mitwe ni aregire kuigua iboko no ndingiremwo ni kuigua mahoya tondu ni Ngai ugaruranaga ni Ngai wagarurire Saulu akimutua Paulo koguo kuria gwa kurema he Ngai uingagirira gatagati tondu ena hinya etagwo Ezekieli no nyende mutungatiri areithiririe ni Ezekieli onirio hia cia bararitio iguru wa Juda Jerusalem na Israel Ngai akimuonia ati hena hia cia barariti iguru wa matura macio matatu na akirwo niguo cithereme no muhaka hici ciikwo atia no cingiarengirwo na kiria na tho no mukacingiarengirwo na mahoya agituika wa kwambarara kurenga kuga
ihĩĩ ici ciaigire atĩ itũũra rĩrĩ rĩtikatherema no mũhaka rĩu cigwe nĩguo matũũra maya mambarĩrĩke. O to ũguo noguo ngũmwĩra mũkarage ona arĩa morire makĩũrĩra njohi-inĩ makĩũrĩra kũu ũguo ũkaigaga aya ti akũũra na hĩa iria ciambararĩte igũrũ rĩao cigatuĩkaga cia kũrengwo tondũ aya arĩa maumire nda-inĩ yakwa aya ti akũũra. Mwathani agocwo. Aya ti akũũra, aya nĩ agũtũũra. Mũtumia Mũkanani okire akĩra Jesũ atĩrĩrĩ, honeria mwarĩ wakwa, akĩmwĩra niĩ nditũmĩtwo kũrĩ andũ matarĩ aigire niĩ ndũmĩtwo nĩ ũndũ wa the lost Israelites, nyũmba ya Isiraeli. Na aheanire mũbano akiuga atĩrĩrĩ, kongĩoya mwana wa mwana one ngui, akiuga no sawa na wanuma no sawa, niĩ ndĩrenda mwana wakwa hone. Ona rũitĩko rũrũ twenyo tũu twĩtĩkaga ona ngui nĩ ĩrĩa akĩgiginyana akiuga onawe wakuongirwo nĩ orire ũkaiga ũkathingatanaga na Mwathani atĩ niĩ nĩ ndĩrenda ũnjenjerie ũyũ wakwa atĩ ona rũitĩki rũu rũitĩka niĩ nĩ njũĩ no rwĩke atĩa no rũhũnie ngui ĩno. Ona yetwo ngui no sawa, bata nĩ ũnyite. Na nĩkĩo Ciro wa GP aigire atĩrĩrĩ, giginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya mwaga hitho-inĩ ũturagia maru ũtukũ ũkĩrĩrĩra Ngai. Mwathani agocwo. Maithori macio maitĩkaga ti makũrĩra. The Bible says the sacrifices of the Lord in the book of Psalms, reke ndĩmũthomere na gĩthũngũ. In the book of Psalms yugaga atĩrĩrĩ, the sacrifices of the Lord are a broken heart and a contrite spirit. Rĩrĩa nĩ ũthiaga ũtukũ gũthiĩ kũrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ciana ciaku, nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku, kana ugaga nĩ ũnogire nĩ ũrenda gũkoma. One woman, mũtumia ũmwe nĩ aigire atĩ ciana ciake hĩndĩ ĩrĩa irakũra agĩaga wĩra mũingĩ ti wa gũciheaga irio, tondũ rĩu aumaga gũcihe irio akanjia rĩu wa gũcithomithia agĩcihoyagĩra. Ona nginya rĩu rĩrĩa ciraneneha nĩguo mbara ĩraneneha kũrĩo nĩguo rĩu marathiĩ magĩtuĩkaga exposed to maũndũ mangĩ. Atĩ rĩu athiĩ high school degree ya mahoya marĩa arahoyaga namo primary nĩ akazaga na ti ĩyo, tondũ nĩ amenya kũrĩa athiĩ ndio athiĩ gũcemania na acio no mamũte. No aiga aya maumĩte rũciaro mbegũ ĩno yakwa ndĩkũrĩra. Akanjia kuga atĩrĩrĩ, nĩ akanjia kuongerera mahoya marĩa arahoyaga nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Athiĩ campus o taguo ndamũhoyage mahoya ma high school, anjagia kũmũhoya tondũ rĩu campus gũtirĩ mũndũ wĩ shughuli ciaku ũrothoma ũroĩka atĩa. Rĩu akamenya rĩu aya nĩguo ndĩmatũirie raini ĩno no mũhaka nani ndũre maru-inĩ. Ona maconoka no sawa, no rũciaro rwakwa niĩ nĩ ndegete rũtikũrĩra. Mwathani agocwo. Atĩ rũrũ guo akinya ahikania mbara ya mwana nowe ũkuaga, no nĩkĩ akwanjia kuonia ciana ciake rũciaro rwake. He kĩndũ aramathomithia, we wagĩa waku twarana nake mũhoyagĩre. No age mbeca, wage mbeca cia kũmwĩka maũndũ maingĩ, no ndũngĩaga ciugo cia kwĩragia mbere ya Ngai igũrũ wa mwana ũcio. Ndũngĩaga ciugo, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. No wage maũndũ maingĩ, ona no wage nginya hinya, no kaĩ kanua gatirĩ kaga hinya na ona kangĩaga hinya Ngai athikagĩrĩria kĩ? Ngoro yaku. Mwathani agocwo. Ona ũngĩrwo ndwaragia no nĩ agũthikĩrĩria kĩrĩa kĩ ngoro yaku aigue. Mwathani agocwo. Nĩ tũrĩrĩrĩ rũciaro rũu nĩ rũkũra. Nĩ he mũndũ wanjĩraga mĩaka 100 maybe rĩgũka, aingĩ aitũ haha tũtigakorwo na kanya ga kuona ihinda rĩu, no anjĩrire rĩu hau no tũkinye wĩiguage Wanjirũ nĩ ararecĩria Njeri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marageria gwĩka atĩa. No rĩu kũgirĩrĩria maũndũ ta macio no nyende ĩrĩa ndinandeithĩrĩria rĩngĩ. Etagwo atĩa? Nĩ he mũnabii waririe karũgano akiuga gũkuanga gũtikanambwo mũthingi wa ihiga. Was it Jericho? Na thutha wa mĩaka 600 nĩguo gĩakwo nĩguo Nona ciugo ũrĩa ciĩ hinya ciaikarire mĩaka maigana 600 ciethaga ũrĩa ũkageria gwĩka ũguo kũhinge.
na he andũ matũraga ũguo ti mwega, no nĩ wonaga nĩ abuatagwo nĩ maũndũ mega, tondũ baba wao nĩ atigĩte aria akiuga na aya akwa ti akũra, aya akwa nĩ agũtũra mabuatagwo nĩ maũndũ mega, ndamũĩ no nĩ aramarathĩra maũndũ mega, kĩrĩa areka aratũma words into their future kũrĩ ũguo cigaikara cimetereire, ciũkĩte cikaiga na ũyũ nĩ ũrĩa twĩrĩtwo nĩ agoka tũmũthingate maũndũ mega. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda kũmwĩra kuma ũmũthĩ ndũkanacoke mũciĩ ũkome ũtarĩranĩire aya aku, either morĩte kana matiũrĩte. Ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wanyu ta aciari gũhĩtana na rũciaro rũrũ rũrĩa rwĩkuo na ciana cianyu. Mwathani agocwo. Niguo igatũra cionaga wega. Tuĩka ta mũtumia ũcio Mũkanani ũtũraga ũgiginyanaga, ona ti ũndũ wa mbeca nyingĩ, na ti ũndũ wa ngari kana kĩ, no nĩ ũndũ wa ciana ciaku, atĩ aya niĩ nĩ ndarega more, aya niĩ ndaiga matigũtũmĩra ndawa cia kũrebia. No ngiro nĩ maigĩrĩte, he kĩndũ kĩmwe njũĩ Ngai aigaga, gũtirĩ itangĩhota. He is almighty, nĩ kĩhoti wa mothe. Angiro nĩ agarũrire Saũlũ ũrĩa wahũraga kanitha wake, angĩremwo atĩ nĩ kũgarũra ũcio waku ũmwe. Mwathani agocwo. Nĩ atia ata nĩ irima rĩrĩkũ atangĩhota kũruta mũndũ, akĩrutire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mwathani agocwo. Ona ũcio waku no akũrutĩre kũu arĩ, no rĩu haragĩa tu mũndũ ũmwe wa kũmũrĩrĩra, wa gũthaithana. He mũtumia waikarĩte ũtũũro wake ahoyagĩra mwana wake ahonoke. Rĩu mwana wake ona ti njohi mũno, tondũ nĩ agĩthiĩte wega, no ndetĩkĩtie Ngai. Akaiga niĩ ndĩrahoera ũyũ wakwa, nĩ njui nĩ agĩtĩkia Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake ahonokire agĩtuĩka wa kũhurũka, kĩu nĩkĩo kĩamũigĩte muoyo, tondũ Biblia yugaga arĩa mehokete Ngai matigaconoka ona rĩ. Mwathani agocwo. Tũtũragio nĩ kiugo gĩake na tha ciake na kwĩyũmia. Mwathani agocwo. Koguo marĩa megũka, Mwathani agocwo, ndũkanareke makũige thĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo kiugĩte that those arĩa mamwĩhokete matikanaconoka ona rĩ. Koguo no korwo nĩ ũremetwo nĩ kũmwarĩria karema kũigua, no korwo nĩ ũremete nginya kũmwethera the best counselors akarema, ũgakorwo nĩ ũgeretie kũhoya gũkarema. Kĩndũ kĩmwe ngwenda kuongerera hau, nĩ gũkoragwo na wetereri thĩinĩ wa mahoya. Kĩndũ kĩmwe nguongerera hau, nĩ gũkoragwo na wetereri. No ũhoe mũthenya ũmwe wone gũtiracenjia, ũhoe mweri ũmwe wone gũtiracenjia, ũhoe mwaka ũmwe wone gũtiracenjia. Mwathani agocwo. No ndũkanatigithĩrie hau, tondũ kiugo kiugĩte arĩa othe mamwĩhokete matikanaconoka. Koguo kwĩhoka kũu na kũhoya kũu, he hingo ĩgakinya. No gũkorwo nĩ hingo ĩtakinyĩ, tondũ igaga when the time is right, the Lord will make it happen. No gũkorwo nĩ gũkinya gũtakinyanĩire nĩguo ahingie. No ndũkanatigithĩrie. Ũtũgatũra ũgiginyanaga ta mũtumia ũyũ Mũkanani, ũgatũra ũgiginyanaga. Na nĩ onire kĩrĩa endaga ndagĩka ya mũico. Biblia ndĩratuonia wazi atĩ mwana wake nĩ ekire atĩa, nĩ ahonire, nĩ anyitire kĩrĩa endaga. Ona Jesu mwenyewe nĩ ageretie kũmuonia aca ndirenda maũndũ maku, no akiuga aca, nĩ njũĩ ndũrenda, no niĩ ndĩrenda mwana wakwa. Ona ndirenda niĩ wende maũndũ makwa, niĩ ndĩrenda mwana wakwa ahone. Na agiginyanire nginya ndagĩka ya mũico agĩka atĩa. Ngai nĩ mũgarũri wa maũndũ. Mwathani agocwo. Ndũkanatigi kũgiginyana thĩinĩ wa mahoya nĩ ũndũ wa ciana, ona ndienda mũhoere nginya atĩ ta nĩ twathiĩ twanjie mũciĩ, tondũ mũciĩ ũngĩthira kanitha nĩ wathira. Nĩguo nĩkĩo komarwaga na mĩciĩ kũhurunjanga, tondũ ambĩrĩria hurunja kũu ahotanĩte mbara nyingĩ ci mbere iria tũtangĩona. Na nĩkĩo arwaga mũno na mĩciĩ, atĩ mwana waku nĩ athire
macio matikana kumakie. Muhoyagire, ririkanaga kindu kimwe, he gikirite mothe, mahoya, mahoya. Riu tũtĩraga nĩ atĩ ona tũtikona ũngĩtũigua tao ta Jesũ nĩ atũiguaga, atĩ ona rĩmwe nginya twaremwo nĩ kwaria rĩrĩa tũrahehenjeka tũkiunanga na thĩiniĩ tũgĩita maithori nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ rwa ngigĩ, rũrũ rwa maci, rũrũ rwao, nĩ aiguaga na nĩ akũgarũrania maũndũ. Mwathani agocwo. Na ndũngĩanjia rũgendo rũu ũtambĩte kũmenyana nake. Mwathani agocwo. No mũhaka mũtwarane nake, atĩ ona ũkĩmũthaitha nĩ aramenya wĩ wa mwena wake. No mũhaka wambe ũdeclare wĩ wa mwena ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Na nĩ ndĩmũreheire ndũmĩrĩri njega bado ya ũhonokio. Nĩ wega kũmenyana na mũrũĩrĩri waku wa mbara. Mwathani agocwo. Atĩ ona ũkĩmũrehera maũndũ ũramenya ũrareherera ũ. Mwathani agocwo. No ũkorwo na he mũndũ ũngĩenda kũmenyana na mũgarũri ũyũ wa maũndũ. He mũndũ ũngĩenda kũigua ĩno mbara ti yakwa. Ĩno mbara nĩ nemete. Nĩ ngerete nginya gwĩka atĩa. No nĩ ndĩrenda Mwathani gũkũreherera mĩrigo ĩno, ngĩkũrehagĩrĩra ũtũũro wakwa. Mwathani agocwo. Kũigua he mũndũ ũngĩenda kũgarũra mbaũ yake, reke njigue aige rĩu ndĩrenda kũmĩneana he Ngai. Mwathani agocwo. He kũgĩa mũndũ ta ũcio tũtahingĩte. Kwĩhoka gũtirĩ. Mwathani amũrathime, amwĩke wega na mũtikana noge. Nĩ aku, ciana nĩ ciaku. Ndakũnogirie mĩeri 9, ndakanakũnogie mũtũũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tũhoere mũhothi. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ watwarĩria na njĩra nene mũno kiugo kĩu ũgũtũmĩte mwana ũcio witũ mũhunjia, nĩgetha oke atũririkanie ũrĩa tũngĩhota kũgitĩra rũciaro. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ waria na njĩra nene, na o ũmwe witũ nĩ anyita ũrĩa ũrenda kuga o igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na ciana citũ iria tũrĩ nacio Mwathani, ona igũrũ rĩa ciana iria igoka thutha ũyũ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ ona no watũririkania atĩ kũhoya nĩkuo kũngĩtũma tũgaĩrwo maũndũ mau. Gĩtũteithie nĩgetha tũhoyage tũtagũtigithĩria. Indo ciothe njega Mwathani nĩ kũrĩ we ciumaga, thĩ yothe nĩ yaku, ona ithuĩ tũrĩ aku. Ona indo ici tũrutĩte Mwathani nĩgetha
tuthie twake mucatha nacio ituranĩirwo na ingĩ, ona ici twaruta ta mũhothi wa kwĩyendera. Ciothe Baba tũracirehe moko-inĩ maku, nĩgetha ũcirathime, nĩgetha ithi wĩra-inĩ ũrĩa ikwamũrĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona nja ya kanitha ũyũ Mwathani. Twagĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ, ona arĩa matambũrũkia moko maruta, twakũhoya ũririkane, ũmarathimĩre maũndũ mao mothe Mwathani, tondũ we nĩwe ũtũririkanagia atĩ twaringaringa nĩ ũrĩ tũhingũragĩra. Twagĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ, kũrĩa tũringaringĩte, ũririkane Baba witũ gũtũhingũrĩra, nĩ twagũthaitha, tũkĩririkana ona mabataro marĩa mangĩ marĩho Mwathani mbere itũ Baba. Ciana icio ciracoka cukuru na maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatara, mothe tũramarehe moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mũteithia witũ. O rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukahanda mbeu, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerei ngatho. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe Area Dean. Mameraga toinere inyembo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kanitha rekei tũgeithanie ici cia hurũcĩrũ. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ mwĩrĩ mwei andũ nĩ mamakaga. Ndaiguĩte gĩkũũ kĩoigaga atĩ njamba ti ikere. Muthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria ithuothe arĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũtinainũka ũrĩa tũkire. Na rĩmwe nĩ rĩrĩa mũndũ arigagwo mũndũ ũcio ũraria nĩwe ũraria kana nĩ mũndũ ũngĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai eta mũndũ nĩ amũheaga kĩrĩa kĩbatarainie nĩgetha ahote gũtungata. When God calls, he equips. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa magegania. Aciari ndiũĩ kana mwaigua ta niĩ, harĩa mũndũ ekũiguaga ta maithori megwĩka atĩa, megũitĩka. Na Ngai atũririkanie ũhoro mũnene